Thutha wa bũrũri wa Kenya kũhana ta wehotanĩra mũrurumo-inĩ wa mbere wa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, maũndũ maingĩ macokereirie ta mũtugo, na rĩu nĩ hĩndĩ ya Kenya mararĩhĩra mũcaara wa mehia. Namba ya arwaru ĩrongerereka na gĩkĩro gĩterĩgĩrĩirwo, ikuũ otaguo o rĩrĩ ũhotekeku wa mũrwaru wa COVID-19 kuona ũrĩrĩ thibitarĩ ũthiĩte na mbere na gũkundera, na igũrũ rĩa ũguo mũrigo wothe wa ũrigiti rĩu ũrĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe. Anthony Kariuki nĩ ũmwe wa Akenya arĩa manyitirwo nĩ mũrimũ ũyũ rĩrĩa wakinyire gũkũ bũrũri-inĩ. Marĩhi matiarĩ ũmwe wa maũndũ macio tondũ nĩ arĩhagĩra kandi ya thibitarĩ. And particularly we chose a private hospital not because we have money, because I had confidence that I had a cover. Yeah, I was sure that they will cover, and I've never been hospitalized before, so that was quite a challenge. No rĩu nĩ gatagatĩ ka Akenya arĩa marĩ na ihoru kuona ona kandi ya NHIF ĩrĩa yamũteithĩrĩirie kũrĩha makĩria ma ciringi 700,000 ihinda-inĩ rĩu ndĩrarĩhĩra mũrwaru wa COVID-19. Manake ugonjwa tulidhani utakaa miezi 6-7. Sasa hivi tunavyozungumza watu wanazidi kupumzika, mahospitali yamerudi kujaa, na kwa hivyo ni jukumu kubwa la serikali kujaribu kufikiria vile ambavyo wanaweza saidia wananchi. Ataramu marauga maya nĩ marĩhi ma ciĩko cirahanĩkire ciumia cigana ũna hĩtũku thutha wa bũrũri kũhingũrwo, andũ makĩhana ta mariganĩrwo nĩ kũrĩ na mũrimũ wa COVID-19. Kwa ihinda rĩrĩ marĩgĩtarĩ marauga bũrũri wa Kenya wĩ rũũri-inĩ rũtune, na kũgarũra maũndũ ũrĩa mahana ndũgũkorwo ũrĩ wĩra mũhũthũ. Mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ mũrurumo wa kerĩ wa COVID-19, aingĩ magĩcokia mawatho marĩa mekĩrĩire andũ ao kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mũtuthũko ũyũ, ũndũ ũrĩa President Uhuru Kenyatta augĩte maita maingĩ ndekũmaĩrĩria gwĩka angĩkorwo nĩkĩo kĩhonia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.